Iguchi ithu turi twahunjiria andu uhoro wa guthigu. Ithu turi aka andu maingire kiama tumathuke mitugo. Gera bishop muhunjiria andu mumatware matuini. Na bishop muturi ndimwire. We bishop we mwana hari ithui. Ithu turi athoguo. Uiciarwo ni twarutaga wira. Ndugacoke gutwariria ta twiciana ithui. Na kanitha ti hindi irokire mahunjio ti hindi marokire twabatithirio utari muciare na nie ndigucoka kumwitigira andu a kanitha angikorwo ni murikaraga hau mukaruma athuri mukamaruma mbere ya atumia ao tondu atumia aitu nio mukoragwo nao kanitha-ini ona matumbi maria muriaga na ngukwu iria murehagirwo na mihothi iria murehagirwo ni ithuĩ tukoragwo tumanengerete mukacoka mugathiĩ guturuma mbere yao muturi ugitu ugitwariria uguo ati kirima turoraga kirima gi we muturi ndakwirire unjirite ati we utwaraga andu mutharava-ini na nie ngabatwara kirima-ini ngikwira uke tukue mutharava tutware kirima iguru nigetha ngigitwara thuri kirima-ini makona mutharava gukuonie nie ndiri na uru no no uranyingirira ati ndwaraga andu kirima-ini na njĩre a Kristo atĩrĩrĩ inyuĩ ti inyuĩ mũkuaga cabi cia gũthiĩ kwa Ngai Ngai nĩ ithe witũ wothe ona Jesus Christ nĩ oigire inyuothe mũrĩ ariũ a baba na mũthuri wĩna imwana ikũmi rĩ kĩmwe gĩtingĩkĩruta kĩhingagĩrĩria iria ingĩ gũthiĩ gwa ithe kwoguo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ gitũ rĩ ti gĩa Kristo nĩ tũrĩ ithĩramu nĩ tũrĩ ndini ciothe kwoguo mũtigacoke gũtũnyitithania na ndini icio cianyu na nĩ ndamũkania ithuĩ tũtiugaga tũtikwenda mbara tondũ nĩ tũkuĩte ciana aca na tũtigwĩtĩkĩra mũtwaragĩrie ithuĩ ta twĩ ciana cianyu ithuĩ tũrĩ a ithe wanyu ndĩraiguire hĩndĩ ĩyo tũrarĩ mathikoro waka mwanake mũnini ũreĩta provost ya kanitha ũyũ wa St James na St Paul mwanake mũnini akiuga tũthuri tũu tũthiaga kũrĩa nyama cia ngui na gũkũ gĩthaka-inĩ tũheane itĩo bishop mũcene wa mũturi tũheane itĩo tondũ itĩo nĩcio igũtũikaria no mwatangatha mbara nĩ mũkũmenya ona ithuĩ tũtikuĩte ciana na kinya atumia acio mũthiaga gũtũruma mbere yao no tũmere matigũcoka gũka kanitha icio tondũ moima kanitha mokaga gwitũ na ndigũcoka kwaria rĩngĩ na mũthikĩrĩrie tondũ mwaga gũtũthikĩrĩria rĩ ona ithuĩ tũtikũmũthikĩrĩria na ithuĩ ona tũtiĩkaga magongona mũthenya wa kiumia nĩgetha tũhe athuri arĩa mekwenda gũthiĩ gĩthomo mathiĩ gĩthomo na ona athuri acio mũkoragwo nao kanitha ũngiuga kĩama kiume nja ũngĩtigwo na atumia atheri athuri nĩ twaingĩrire kĩama na tũtirĩ sori tũroiga nĩ kũingĩra kĩama na tũtirĩ kwĩrira tũrerira na ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũhĩtagĩria na tũhoyaga Ngai wĩ muoyo tiga ũyũ ũratwĩra tũhoyaga kĩrĩma ithuĩ tũtihoyaga kĩrĩma tũhoyaga Ngai wĩ muoyo kwoguo tafadhali andũ a kanitha tũheane gĩtĩo nĩgetha tũhote gũikarania na ũhoro ũcio ndaria nĩ wakwa mũndũ ndagathiĩ kũnegenia mũthuri wa hau hao atĩ nĩ ndĩraiguire mũkiuga matinoiga nĩ niĩ ndoiga na ndoiga tondũ nao nĩ manjĩtĩkĩrĩtie ndĩmatongorie na ndigwĩtĩkĩra magio ndĩroreire athuri thai thai rĩngĩ thai mũturi nĩ athiaga kĩrĩma-inĩ no ndamwĩrire twambatie mũtharaba na ndakĩrĩ ova twambatie na niĩ nĩ gũgũtũmĩra recording ĩrĩa ndĩnayo haha akĩra athuri kĩama na kĩrĩma gĩtĩkamatwara matu-inĩ na njuge atĩrĩrĩ rĩu haha-rĩ tũgũkĩte tũkanyitana na thirikari twarie ũhoro wa gwata ndaĩ twarie ũhoro wa mĩhĩrĩga andũ acio mararuta andũ mĩtugo mĩũru kanitha nayo nĩ yoerere hau niĩ ndirĩ ndaigua makĩgweta ũhoro wa andũ acio nĩ moerere hau ithuĩ nĩ tũĩ kanitha nĩ tuonaga ngathĩti ahunjia manyitĩte twana na hinya nĩ tũronire gathanju pass moderator agĩtwarwo igoti-inĩ nĩ kũiya mbeca
ena uniform ya moderita shatire ya papu matiguire muthuri uno mwaritie nitoi bishop wa ICK uigotini riu riu twaria eigotini akoretwo na mutumia wa muhujia wake we ni bishop akona mutumia wa muhujia wake meigotini no acio ndigukimwegweta tondu ni cira wi igotini nitronire cakahora cakahora ona ni gwakirirwo tondu mire yakinyire magana matandatu thirikari ikio nando ni meko makamagikira no kanitha ndiri yaria andu magana matandatu moragitwo kanitha ndiri yaria kanitha acio anene yao kuria ruraya mabishop marahikia rume no ni ndi muru ni gukoo hikiti atumia atatu no mabishop mao marahikia rume na ndi ndaigwa makiari uhoro wo hiki wa rume na rume tondu matingiaria tondu anene yao niguo mareka ithu turi athuri turoigire mundu manyitu arumere makomanitie maneo matharaita marwe kinyo mwakwe na kira watigara ndakoima hau akomete kanithe kirite ki diaragia wira wao ni kuhura kiama ati umokira ruci ndiraiguire ungi uhunjagia kuria mothers church kathete ati aronire muthuri oya moko ati arathime mwana wake aramwira shut up ndinayo haha reko nake agetia ndiramwirire shut up nyigira muhunji ucio you shut up kirathimo kia mwana gikoragwo na ithe ona ngikira ngubia 10 cia bishop ndungirathima mwana gukirora ithe akimurathima ni turi aranirie uru reke indimwire andu akanitha ni tukwaranirie uru tutikuaga mwana na ithu turi athoguo tutiri arikare anyu mutuhe gitio tandai ni agikuyu ndungithika ba uigwe ka andu metagwo gwa tandai reke tudiru na maundu maitu twi hamwe kwe mundu mururiri ungiguo horo cio athiige riu kiama kiu giage kuyo ni kiarega maundu mao na matirenda kuiguo horo wa nduire no anyita andu tiega reke tudiru no horo witu na rugaitu nikiwa igwa ngiuga ona hujia itu tukumariria na gikuyu tondu ithu tutiya hujia ikambore amekagate kana mathai kana kuria kungi kugu nikiyo ndiroiga uhoro githe ndimwaragiria na githweri mwenda ndimwaririe na githweri ini no riu ni darega tondu uyu ni uhoro witu tiriri ni urona thuri ya uniform ira mekirite gutiri ituro ngithie urie andu are mekiraga uniform cia gitiriri ni ariku ukwirwo uria ni umwe ucio ungithie kwa sub chief we aigire ago ku gwitu ni akiama kia ni akiama kiama kinya machivu ungithie kwa sub chief umwire niri ndiraceria andu aria metagwo kiama kiama egukwira ni uyu ukwendaga atia ndienda kuingira kiama egukwira gugutuma kwa muthuri witagwo wa mathu gugutwara kwa muthuri witagwo ngania koguo ithuĩ tutiĩhithaga ithuĩ ona ũngĩgĩthiĩ gĩcagi ona ũgĩthiĩ ũria atĩrĩrĩ athuri arĩa kiama kĩamarĩ marĩagĩra kĩama ũkwĩrwo ĩharĩa gĩthaka kĩao kĩrĩa koguo ti ũhoro ĩhitho na ti ũhoro atĩ ũtoĩkaine no mũndũ ũrekĩgia na nĩkĩo aigua ndatarĩria anake aitũ no mahĩngĩcwo tondũ onao matikĩũĩ na nĩo ndĩrarĩria ngamera ndũgoke kũheo kĩrĩro ũtukũ nĩ mũndũ agĩkwĩraga atĩ arakũruta mĩgutugo ya gĩkũyũ thiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũrakũhe kĩrĩra mũthenya na ndarakũhe wiki arakũhe marĩ erĩ kana marĩ atatũ kana ũthiĩ ũmakore harĩa maikaraga athuri matingĩaga gũtara mwanake kana tiguo athuri ona ũngĩkora maikarĩte handũ ũmere niĩ nditagwo ng'ania niĩ ndĩrenda kĩrĩra athuri aya mangĩkena mangĩamba gũtiga maũndũ marĩa mothe mareka makũhe kĩrĩra ĩĩ kaũntĩ komishono oiga atĩrĩrĩ nĩ amakania no akwĩra ũyũ nĩ ũcpd waregana na watho wake rĩ ũcpd eha kana tiguo aiga ĩĩ ũgwĩciria ũcpd ekaga atĩa kũgeithia mũndũ one